Makĩria ya ciana 500 cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3 na 11 nĩo marĩkirie mathomo na macindano maya ma taekwondo. Thutha wa kũrĩkia matugagwo na ngerenwa itiganĩte cia marangi ngũrani kuonania gĩkĩro kĩa o mũndũ kĩa ũhotani. Aciari hau kabere nĩ metigagĩra kũingĩria ciana ciao mathomo-inĩ ma taekwondo magĩtigĩra ciana nĩ cikamagarũrũka thutha-inĩ cimaikĩrie ngundi na mateke. So unaona watoto wote walikuwa wanatupa mguu kila kona. Unafikiria sasa hii vita itakuja tena irudie nyumbani. Sasa tukikosana, kijana ataanza kunitwanga ama nafanya namna gani? Thutha wa kweheria guoya ũyũ, rĩu nĩ gũkena marakena amu ciana ciao nĩ cirona mweke wa gũthiĩ nginyagia nja wa bũrũri. Kijana yangu anapelekwa Korea, ni juhudi ya roho yake kupenda hiyo mchezo, ndio amepata nafasi hiyo. Airĩtu arĩa mathakaga mũthako ũyũ onao metigagĩrwo makĩonekana ta mangĩhũra athuri ao, ĩndĩ ũguo tiguo kũrĩ. Andũ aingĩ nĩ manjũragia kana nĩ ngahika, no na ndahika rĩ, kana nĩ ngahũraga mũthuri wakwa. Ĩyo nĩ no, ndikahũraga mũthuri wakwa, tondũ taekwondo ndĩbundithĩtie kũhũra anake na ndĩbundithĩtie kũhũra andũ, ona mũthuri wakwa ndikanamũhũraga. Mũthako wa taekwondo ũteithagia ciana kũgĩa na mĩtugo mĩega magĩikarania na andũ. Taekwondo, it provides a positive message. And those students that are testing tomorrow, those quality will come up. Discipline, respect, honor. Those things are very, very, very important in their daily life. Mũthako ũyũ warugũririo mĩaka 4 mĩthiru rĩrĩa thukuru wa Champion Dojo wakirwo ũrĩ na gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri nĩ ũndũ wa mũthako wa taekwondo. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, njĩtagwo Simon Kibe.